muthenya wa umuthi tukianjiriria tabarĩra ya gucanjamuka muthenya wa the 23rd of January 2023. Good morning. Ate Ngai we no tunyitagirira ti mundu wa thi ti ucio rathura ate kana gukunyitirira we Ngai noe thengio Ngai ni undu wa gutwenda ni undu wa gutumenyerera weekend igathira uguo tukaumagara na tugacokereria tugacunga na tukarahuka ngumo no goci iro gucokera ni undu wa gutunyitirira ni thengio Ngai ni undu wa umuthi kiumia kingi kieru tugicanjamuka irathimo cia Ngai favor itwarane na ithu hamwe na muthikiriria witu. Good morning, karibu sana ndirehoka we mwega ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho na makeria gathi na mbere na gukuhoera we muthikiriria wa Kameme tondu ne tuwe maundu maingi muno ngikorwo gika no gathura gukorwo gicanjamuka na guthikiriria Kameme tabarĩra ciothe cia Kameme Ngai atũre akũrathimaite na agakũrathima muno na agakunyitirira. Good morning, karibu sana mathaa matatu makuigwa wega silent listeners. Habari gani kuma muthenya wa Friday kuma itigana diaspora, habari gani favor na irathimo igotwarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe makeria tugicanjamuka na niĩ njĩtagwo baby topa topa nime topa weri no ndekore mitheko itonga na ndikure mitheko ya andu aya kawaida rĩu wana woka ni withuere githeko gitu ni kiu ya mundu wa kawaida mana kongai wa matuine oyo tagwo Jehova munene wa ita takwira we ni kwari andu maragia matio Ngai ni ndingimuhanania na thuburia o ndingimuhanania na kirema ni ndingimuhanania na kigiothe kiona gumuhuro ario Jehova utugi wake ni wa tene na tene. ateinya Ngai ni hotaga warogi Kai uga atia ugamogaka ndina niona ndenda mwako mweru urenda kuhunjia kungihoteka ni munjethera karitwa ga Gikuyu kare muraigwa kingirana ni maritwa mura ati mugaka ni kunde ni barabara ya guthii nako munjethera karitwa kahoreru kana guthii kahora wega kahiana ugi nona ndi mugi mundu muge muno kahiana ugi ta ngugi wa Thiongo you know Maiva otoraga kotandu okia goko wiki imwe ukihoma mundu mwaganu ugitiga njira ni wathomire Gikuyu ugitiga njira ni wacoka na kuu kwanyu Githii ukinjira ni wathi kumomora thingira waku na kuu we ni wacoka riu Gikuyu-ini ndiracinire nginya maritwa ngitigwo guku ngigwethera maritwa niona tha Australia nawe ngiona kiongo giaku ni kihiana nginya Njenga wa Kenya Power na Njenga wa Dikan. Very good. Riu kana ngugi riu twetherere hau ngitiga ati ni uri ukagoka njikaria ni undu woro cio ri ira Kenya mbendware athikiriria itu thutha wa hema na thutha wa hema ri ombe omageithie kwamba mbere ni kukugeithia muthikiriria ukumere happy new year happy ni mwaka ni ukurire ni ugikorire tutakiriganite mwaka uyu ni ndakuona uturaga ku ni rugano runene itangikurikiria mwaka umwe no ni hari ori muthikiriria kuma itigana mbere amukira ngeithi nyinge ta muthanga wa iria-ini ni ndungata yaku ndenyihitie ta thanda ya gimbi njukanigana twarane nawe o hapa kwa hapa no riri ndacotheria ngona mwana wa kahiri mwana wa mundurume ni mutindike tucoke na thutha wa hema kai mwana wa kahiri emutindike ni mwendete muno athuri Raici niguo mutoi tiga guka na vako tucoke na thutha we muthoni thikiriria we hau reke tuthe twaranirie na arume athuri korathi atia muturume wothe we hau ugikahikia mutumia kana mwendwa waku le mwenake ndaguthaitha haria wa muhikiria kuringana na uge waku haria ukinyite haria wa muhikiria kuringana na ugo wa muhikia haria rakinyitie githomo ndukanetikire kuruta ciringi yaku cokia mutumia waku thukuru ere wakana roho muru ni gwaka twana twakuhi na arume tondikite kumenya haria thina urokira ndukanetikire haya
Deure ona tu. Wauga tu kwa ugo shuari. Thikiriria. Na ni waka goikaria honestly. To goikarania. Ndo nawe weri. Ti ati Ngai ndari kurathima na kahi. Kahi ka kenda gaturitwo atia we muture waku. Acha ona ndinako. We nako. Gitumi niki. Riu gitumi ngukuhe itumi ithatu. Kia mbere we tiwe ithe kana nyina wa mutumia. Na tukamenya wa keri no hege agucanuke muno agutiganirie na mutia ndagatumia ogi riu tawe ri we mpando ri we muthoni we uria ndakuona no ukita twari mundu waku ni agutwara mathomo Dubai ma angioka no igwa borori na gostera rurire horohoragwa wangu ona mutierute no rwimbo ruu ngiye kire ari nakio akimutwara thie gathome ndokire na mucaina kinya ria gatatu mwegua yai we ni mutumia wahikagia ti mathomo na ti morutwo we ndwendaga mwanafunzi wendaga mutumia mwana witu iyo niyo thutha wa hema iyo muthe na ni wega uikara gecanuraga thuri gucanuka riu tucanuke riu ne ndakuona no horo ucio ungienda kumenya ni wama oria nginya muthikiriria ni ahore thimu 070 tutukire haha takire andu turathie 966122 na ni ndi haha ngai gatumia igaga ciringi gaku nigetha thomithia tondu andaya ne ndaigua uria maratarwo mau mothe ni tumenyete makuiga mbeca karibu sana nindakena ni gukuona na nindakena ni gukuona muno na to gukuona gukuona riu ni to gukuona undu we Ngai gukuona ni riu mundu ari hoya maita matatu muthenya ndakwira ngoma ndagakurunde mutorie ndakwira kila kitu muhura nyimbo cianyu we ni Catholic sound Catholic ugiukara inio nikio ndirenda uki uguo ukite ona kira mungenagiria nginya mahunjo mwaragia wega muno muhorerete Ngai ni ari murathimaga mukiumagara na mugicoka no gwitu ndimenya ni kikiru Sabbath day ona ni ndige nguma ku ndimura okay no na riu ono ngoni mandiko ithe ndona mandiko o baginya kanitha na ende murahurite andu marathiete uhiki kuu kwanyu twenda maundu maingi ni tukwira we twarikana na turerwo ni kigeranio ni ithu tutongoretie kuiya tari kuonerwo kumenwo tu uguo tu mundu magutari ne ru muhuraru ri na magutaru me mwena wa ithi riu mundu mauguritwo nginya kuhetoka nginya kuhetoka nginya kuchukuru ingi tutoyo na ithu enyewe tamaka twahatukagira ugu stari nginya ndirisha niciira tongoririe tibone na bima ino ona ithu enye tutiretikia tutiramenya uria kurathire tutiramenya uria kurathire kaundu karathire itaramenya kararinga the giants bare niwe ni tareke ndie kuga kaundu reke twiraga oro ucio mwaragia wega muhorerete andu Ngai rutai sakara ukaito ugukahora wega kaigwa kaundu kega witu nginya uria abauche nona hathauti akauga akaito thome mandiko kaigwa akiria throat 70 iyo kaigwa akiria throat Ewu kamenya haha riwe kwaria tofauti no rera aragia uguo ru uraria riu uguo kaiguga kaitu thome ibuku ria Habakuku 3 kaiguga nake Jehova agikira Anania atiri acenjia mugambo niki mwathani aragia kweria gumiire githe una rimwe acenjia mugambo wake atere mwathani araria aigagate Ngai Itiara mata kiengei uri aragia kameme by the way ukimuthikiriria kihunjia tondu ira ni ndiramuragira arathomaga the same nona andu acio ona Pastor JJ ona Bishop JJ emitambo-ini ndagitari uria guthukaga guku no gwa arekate ni njira ogoro wambiri na kiguthuko thina no ri wahati ati njitagwo muhunjia mogaka reke ituthome ibuku ria Habakuku aigwa atere nie Jehova Ngai waku nguga atere haroroka othie kuu kuri aria makwira oye
Nyukuheaga cia kuhitia guthoma kirikano utoi guthoma wega. Na kaingire ukoraga he miaka ndui he miaka ya kinya aritikira. In fact ona ni no ndiwe guthoma Biblia ogwo no nginya ngoro ndimithomete ta maita matatu ya Gikuyu. Ewe mwega. He andu mairagagira kanitha-ini haria ati no nginya we athome. Me macho-ini matungu meho. Riu oka haria ri ndareka andu ange mathome. Ndeko bandu makire tondu angiigua kana kinya oigua woria. Ucio ni wao. No wina microphone. Niwe winayo. Mwana ucio ni wao. Nigetha ndagatuike distracted. Nyina wa Shiro. Onongoro ndukundia ndutie mathabahu ndutie maguta mangai ona korwo ndakuhe muthuri uyu onongoro ni ndukuheri to ciana ciakwa itire guku cirura yari he maguta gotha kana mugikuyu he maguta egitio akanena turamutuigana na tugitwire tutirandika tugakira tugeterera thome akaigua okahora ta muthuri to ithomo itu rifuku-ini ria Mathayo twambiririe hau mbi ndie kuria mbi ciuma ni ndanagethie gwetha mbi cioi no ni kuri na mbi naki na akaigua ngihaga mwira nake na agakurora we wauga he aria mamukomeshaga tondu ucio uraria ringi anatuika engineer riu ni akumwira nake okay akakorora nake makinya nake makinya hogororo aria guthoma yake hogororo okay ni ndirari na problem ni ndirari nyone my oncology na ndamenya nu wa maitho oncology ni mwena cancer oncology ni ajirite ni mutundu rire maitho maya ndire marekirwo ni kihe giakwa kiria kireka githandia kirakurutire miwani ino gikiruta macindi ciakwa vintage ikoraga wau na ugire nake makinya hugururu-ini cia iria akimera ogetueria no yanete mugunda wa gwaka kanitha ndakigiria wagaikurukia maitho auga mwanake ndukunguma nguma uguo ureciria kanitha uyu ciamani we ayu